Asanteni sana. Tako Karago wa Mraya. Asante sana director Kenyua. Deli na Aju. Kila moko linwali. Ndake na muno niguka. Ona korodoka de musherere hanini. Na tumikire kinene muno gigutumaga njuke ni giki. Andu oguo ipendwa auga. Tũra nyingĩ twana rũga na tũgĩcainithio agreement cia contract he maũndũ tũteragwo no nĩ ndĩramenyire kĩrĩa gĩtũmaga ũigue ceceni iria nene ciĩtagwo mainstream media ciarĩkia gũtangatha au mũico ciugaga ndũmĩrĩri ĩno ti mũrũgamo wa kambuni wa Kambuni ya Royal Media. Reka ndĩmĩhũthĩre for example. Mũrũgamo wa ũcio ũkwaragia kana ũcio gwĩtanagĩra kĩndũ gĩkendi. Ũndũ hĩndĩ ĩrĩa mbara yoka sana sana tuge ũhoro ũyũ wa Migunda. Rĩrĩa mbara yoka ona nginya kũndũ ũtendetie mahĩtia macio mothe na mehia nĩ ũkuithagio. Na hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire director anjĩra atĩ nĩ maracokanĩrĩire na kũragĩa na gĩkundi kĩa endia othe a Migunda, nĩ ndamenyire nĩ twateithĩka. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ: ũmũthĩ mũndũ angĩũka gũ-complain ũhoro wĩgiĩ maono, ndangĩũka gũ-complain kũrĩ influencers tondũ ngwenda kũmwĩra ũma nginya arĩa maratwĩrorera. Andũ aya gũtirĩ kĩndũ kĩnene marĩhagwo. Ti atĩ nĩ mbeca nyingĩ tũrĩhagwo Ben. No handũ ha gũtinda tũhũ gũtarĩ ũndũ tũreka nĩ tũthiaga gũtinda tũgĩka kaũndũ. Na rĩmwe rĩ no gũkorwo arĩa matwĩtaga matikoragwo na intention njega. Kana itiguo ũguo ũgakoraga we warĩ very genuine. Ũndũ we nĩ kwĩrwo werirwo microphone ĩno nĩ radio no kĩrwo microphone ĩno ti ya ũici. Microphone ĩno ĩna rĩthiti, icio nĩcio title deed, na yo gĩkiuga reke njĩtĩre arata akwa mageke atĩa makagũre. Ajoke njĩre andũ aitũ, apart from gwĩtanĩrwo na ithuĩ nĩ twĩyũragia, ta kĩũria ndaneyũria maita maingĩ, hihi ngũtũra njĩtanagĩra Migunda na niĩ ndirĩ? Koguo nĩ harĩa tũtangiumĩrwo na ithuĩ kuga nĩ twahĩa. Ũndũ kũingĩra ithuĩ nĩ twekire atĩa? Nĩ twaigĩrĩire, rĩu tũkũrĩrĩra. Na nĩkĩo nĩ ndĩrakenire mũno na ndĩrauga nĩ wega mũno ũguo kũragĩire na association ya andũ arĩa marendia Migunda. Ũndũ ũmũthĩ complain kangĩũka niĩ ndĩkanyugutagĩra aya mera kĩrorei. Angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ delay ya title, mũndũ ũcio aka make sure nĩ eka atĩa, nĩ ateng'eria na ihenya nĩgetha ndagagĩthũkie rĩtwa rĩa andũ arĩa angĩ makĩrutaga wĩra ũcio. Koguo njĩre Bwana Kenyua, Ngai arokũrathima mũno. Na nĩ kwenda gũkwĩhoya tu tondũ we nĩwe chairman. Wathani-inĩ waku ndũkanareke mũndũ ate nginya 10,000. Wathani-inĩ waku ndũkanareke andũ aya influencers ma sink into depression. Tondũ he mũndũ wamerire thiĩ ũndangathĩre harĩa nacio mbeca cioneka. Ici nĩ cia ngoma, mbeca itirĩ itherũ. Mbeca rĩrĩa cioneka nĩrĩo ũkoraga nginya mũndũ ũragwĩtaga mũnene abia gũkũria ũkugaga atĩa. Na njoke njĩre andũ aitũ, ithuĩ ta influencers nĩ tũtũmĩte kambuni imwe cimenyeke mũno. No thĩna nĩ atĩ ona twatũma cimenyeke, ene kambuni mamenya nĩ mamenyeka magatũgũtha o kũu ga contract kararĩ ka mĩeri 6, a project wendia gathira ũkambia kũigua to complain na tũrutagwo kwanja nĩ receptionist ũigua gauga na Karangu ndara deliver. We ũkamenya wendeti igathira, rĩu nĩ kũingatwo reka atĩa ũraigatwo thĩinĩ wa ngwatanĩro yanyu Kenyua. Tũroragei
Tororagei no na ithuĩ tuheo assurity ati ona ingĩgathiĩ ndangathĩre mũndũ thĩna ũcio woneke, thĩna wa title deed, thĩna wa double allocation, Karangu ndagakuithio mehia tondũ Karangu ndarĩ na kambuni ya kwendia mĩgũnda. Karangu no mwanĩrĩri ekaga atĩa? No kwanĩrĩra anagĩrĩra. Wa mũico ngwenda kuuga ũũ, ũtonga wĩgĩmaine na ũmaramari ndũgunaga nĩ kũnyihia ũnyihagia mĩaka ya mũndũ. It is quite unfortunate hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akahũthĩra hinya ũrĩa Ngai amũhete wamũkĩre ũtonga kuma kũrĩ andũ, ũcoke we mwene ũtũmaga andũ acio matũre marĩraga. No gũkorwo andũ amwe mangĩgakinya gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai morio nĩkĩ gĩa kũrehire gũkũ, nĩkĩ gĩatũmire ũkue wĩna mĩaka 40 na warĩ ũkue wĩna mĩaka 70, nĩwe makorotaga. Tondũ mũndũ ũrĩa watũmire mũndũ ũcio sink to depression nĩ mũndũ athire akĩmwĩra niĩ ndĩrenda kamũgũnda gaka tondũ gwitũ gũtirĩ, nake mũndũ ũcio rĩ akĩmũtĩkĩra advantage, ũndũ ũrĩa ũtũmaga andũ aingĩ magĩe na ruo. Na tondũ niĩ ndanaigua kĩnyua na nĩkĩo ndoka ndengerete, ndanaigua andũ makĩndĩrĩra makanjĩra wũi Karangu kaing'ania arĩa twĩke ũru, ndamũthaitha tu na ngwatanĩro-inĩ yanyu arĩa mekirwo ũru tene nĩ mekirwo, no mũtikareke kũgĩe na mũndũ ũngĩ ũgĩkwo ũru, mũtikanagie mũndũ ũngĩ ũgaita maithori, tondũ ũma nĩ atĩ ona mathĩna marĩa maingĩ manoneka na mathĩna ma mĩgũnda ti hĩndĩ mambia kũrĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni. Thĩna wambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa anake erĩ mambirie kuona ũyũ nĩ arathiĩ wega gũkĩra kĩ, rĩu ũcio tũtingĩhota kweheria mathĩna ma mĩgũnda. No rĩu na inyuĩ director ndamũthaitha ngwatanĩro-inĩ yanyu mũtikareke mũndũ ona ũmwe ũrĩa ũkagũra akarĩra augage ndarĩrire kĩnyua chairman wa aigithia othe, nacio kambuni iria citegwĩtĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wanyu no tũmere atĩrĩrĩ ona arĩa magũraga. Ũngĩigua mabiũ kambuni nĩ yaregire kũingĩra rĩ, ĩrarega kũingĩra association-inĩ tondũ nĩ ĩramenya intention ciayo ti pure, isn't it? Nĩkĩo kuona mũndũ ũcio rĩ nawe ũthiĩ ũgũre, na andũ aya nao rĩ meragwo tigai gũthiĩ kũgũra harĩa, nao mageka atĩa? Magani. Amũthaitha andũ a Ngai tondũ nĩ njũĩ nĩ thithino yaku na no ũmĩiguagĩra ruo, thikagĩrĩria ũrĩa ũrerwo. Ngwatanĩro-inĩ ta ĩno ya endia mĩgũnda ndũngĩtunywo, no wathiĩ kũgũra kwĩ mũndũ kĩũmbe nĩ ũgũtunywo. Ngai aromũrathima mũno. Warĩkia haha wathiĩ kũrugũria kambuni ya maĩ, hau hatirĩ na ndeto nyingĩ no mahoya, no wega ngiuge rĩmwe nĩ gũtindĩkwo gũtũmaga twĩcirie nĩ atĩ ũngĩ tũngĩka mũtũrĩre-inĩ. Ngona tũreciririe andũ aingĩ haha nĩ mareciria. Rĩu niĩ ndathiĩ harĩa mwĩki harĩa ndĩrokaga ngera andũ maĩ no kĩ no wadabu, murakuga no wadabu mũtarĩ manyuaga maĩ no kĩ no wadabu Alicious uga wadabu maĩ no kĩ nĩ woka na thambo ndingĩũka nayo tũtarugũrĩtie nĩ gũtũkũmĩra maĩ macio. Ũguo nĩ tũgũkorwo na mahoya harĩa mwĩki kuma mathaa ma thaa thita-inĩ na mũgwanja, andũ arĩa mangĩoneka tondũ ndiĩtanĩte na ndirendete gwĩtana mũno, no mahoya twĩnamo hau, twĩre Mwathani nĩ wega na tũkĩre Mwathani maĩ makĩnyuo na maĩ macio matikanakĩrĩrie mũndũ. Ngai amũrathime. Ũrĩrai Karangu amũrathime wega. Aini wenzangu na content creators, ngatho nĩ tondũ wa gũka. Andũ amwe hĩndĩ ĩrĩa meta haha ona no wage gũkorwo ndũramamenya nginya megwete, tondũ he kaũndũ meigaga rĩrĩa maratuĩka nĩ hĩndĩ maroka gwĩka mĩnyonyo yao ũrĩa mamĩkaga, ũgeragia gwĩciria mwanake ũrĩa no ndikũmenya nĩ njeri kahiũ tondũ rĩu ndĩmenyerete rĩu ena tũmacicio na tũndũ na tũthũngũ tũngĩ bane gwakũria guoya na kĩgoti eto ithe wa ndĩritũ, rĩu ithe wa ndĩritũ na kuona rĩu ningĩ wĩ nomo ũguo ũrĩa ũkora ũrĩa mwanyu
akupangire utari na minyonyo no tutagicokia ngatho ona mwari wa ithe witũ wa ithaga rĩene kũmonera hakuhĩ tuge chairman nĩ ageria nĩ gũtũma tũkĩnyitanĩte ona Saint Junior Diamond witũ na mastairo ma njuĩrĩ kuona ũguo tũgakena mũno tũkauga atĩ twĩna yũi tũthĩ in the house koguo Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega nyambe njuge atĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ ndahũrĩirwo thimũ rũcinĩ nĩ mũndũ na ndikũgweta kambuni ĩyo akĩnjĩra ũka na haha Kaso Garden nĩ tũgũcoka tũthiĩ handũ niĩ ngĩthiĩ ngĩkora Jose Gatura na Ciro wa GP na Samirũngũ na Phyllis Mbuthia rĩu rĩ mami witũ arĩ thibitarĩ na in fact after 2 days akĩhurũka twĩ hau rĩ tũkĩkĩrwo atĩrĩrĩ haha he tũmbeca tũigana ũna ĩ nĩ tũthiĩ mũgũnda handũ hana ĩ tũka endorse mũgũnda na mbeca nĩ ici ciarĩ anga 380 Jose Gatura na Ciro rĩ makĩrega makiuga matikuoya mbia ningĩ kamathabu morĩa mami thibitarĩ na ndĩ mũconeneinĩ niĩ reke nyambe njoe mbia ĩ mau mangĩ tũkaragĩrĩrie na kũu ngĩoya na Jose agĩtwĩra nĩ egũtũtwara kwanja nowe wanguire akĩndwara nginya mũgũnda niĩ tũgĩgĩthiĩ tũgĩgĩka maũndũ wenda kĩregire mbia mena Ciro ithuĩ twĩna Phyllis rĩ na Irũngũ rĩ mathĩna maitũ rĩ tũgĩgĩka ũrĩa twekire thutha ũcio mami akĩhurũka na mũgĩũka mũgĩthikithia na Ngai amũrathime amen no mathĩna marĩa macokire kũrũmanĩrĩra na ngiri icio 80 marĩ mathĩna matahana mathĩna nĩ tondũ wa maũndũ marĩa macokire kũbuata rĩu mũcemanio wa ũmũthĩ nĩ ndĩraũtara wĩ mũcemanio mwega tondũ korwo niĩ nĩ niĩ mũkũrũ na mathĩna makwa nĩ magiririe thikĩrĩria ũrĩa mũnini ũgwĩta Jose niĩ ngĩkũria mbia we akĩnjibinjari gũkũ niĩ nani no mathĩna ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ na njĩra ũngĩkona kĩũra gĩkĩrũga mũthenya ũmenye he kĩndũ gĩgĩteng'erete na icio nĩ ciugo ciaririo nĩ Chinua Achebe thĩinĩ wa Things Fall Apart rĩu tũkĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kĩũra nĩ gĩteng'erie ũgakora mũini fulani nĩ atũrendi mũgũnda arendagia rĩ andũ nĩ atunye content creator ũngĩ aratinda nyũmba ehithĩte nĩ tondũ kamũgũnda na kwendirie rĩ ningĩ nginya customer oka hake kũgomera hake nja ona matiũĩ mwendia wa mĩgũnda moĩ we wanagĩrĩra koguo nĩ kĩũra gĩteng'erete mũthenya kĩrarũga mũthenya ũmenye he kĩndũ gĩgĩteng'eretie na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ pastor tondũ kĩũra nĩ gĩteng'erie na nĩkĩo kĩrarũga na gacathi harĩa nake atwĩraga gĩa gĩteng'erio gĩkarũga reke kĩũra kĩrũge ũmũthĩ tũnyite gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma twendia mũgũnda wa mũndũ tũtirĩcokaga kuumwo thutha nĩ thĩna na tũgacokia ngatho nĩ wĩra mũnene Kinyua wa Maono arutĩte wa gũtigĩrĩra atĩ content creators na aini haha na influencers othe me haha nĩgetha tũtikoimagwo thutha nĩ mathĩna twendia kĩndũ kĩa mũndũ Ngai amũrathime hore chairman witũ rũhĩ rwega thank you very much na ona inyuĩ mwĩ online nĩ ndĩrona twĩna andũ makĩria ma 300 ma 50 thĩinĩ wa online arĩa maratwĩrorera from all over the world yĩtagwo Pastor Ndegwa Bull rĩngĩ wananyona kana ũkanjigua ona nĩ ndanakorwo ndĩ influencer na nĩ kwenda kũheana incident ĩmwe yahanĩkire nĩgetha njoke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa chairman
Ngaruia nĩ harĩ kĩũria ũkũrĩtie nĩ gũcokera kĩũria kĩu nĩgetha mwĩroreri ũyũ ũratũigua aigue. Hĩndĩ ĩmwe chairman nĩngwenda gũkwĩra nĩ ndetirwo nĩ kambuni ĩmwe ndirĩ ndamĩona Nairobi ĩkoragwo Mombatha, na ngĩtwo nĩ mũndũ ũmwe warĩ bũrũri ũmwe itekũgweta wa mabũrũri ma nanja, erĩtwo Gacathi atĩ mũgũnda wake ũhutĩtie iria-inĩ, na mbica ĩrĩa atũmĩirwo nĩ maharĩ nginya tũmũndũ twakomete hau ũguo hakuhĩ mũgũnda wake tũhutĩtie rũĩ. Wahutĩtie, in fact ndwahutĩtie, wahutĩtie rũĩ rwĩtagwo River Sabaki. Arĩa manathiĩ Malindi nĩ moĩ River Sabaki, na ũngĩthiĩ mwena ũrĩa wĩtagwo wa Baricho, River Sabaki nĩ rũĩ rũnene mũno mũno mũno. Koguo mũndũ wothe onaga mũgũnda hakuhĩ na River Sabaki nĩ ũkoragwo ũkĩmenya no ũrĩme, no ũhande mĩtĩ. Na rĩu anjĩrĩte ndenda ũthiĩ wone mũgũnda ũcio, rĩngĩ ona okorwo nĩ aranyona ũhande mĩtĩ. No Jose ũndũ ũrĩa wa kũmakania, rĩrĩa ndakinyire mũgũnda ũcio ndoria rũĩ rwĩ ha, ngĩrwo rũkaga kwaura, ngĩrwo rĩu mbura ĩkura, rũĩ rĩu haha nĩ influencers. Influencers in the real sense, we are not marketers. Marketer nĩ mũndũ ũrĩa ũgũtwaragĩria mũgũnda ũrendio mbeca cigana ũna, ũigana ũna. Ithuĩ niĩ ndĩ influencer, ndingĩhota gũtarĩria ũhoro wa title mũbĩa. Niĩ wĩra wakwa nĩ gũkwĩra he mũgũnda, I am an influencer, you decide. Marketer nĩwe ũgũtaragĩria ũrĩhaga na mĩeri ĩigana ũna. Actually nĩ wega twĩre andũ aya Gacathi wa Thuo. Ithuĩ rĩmwe twakwĩra mũgũnda nĩ 500,000 as an influencer. Niĩ ndingĩhota gũtarĩria ũkũrĩha atĩa, na ũngĩaga kũrĩha ũgwĩka atĩa, ona ũkona title. Na nĩkĩo twanekora thĩinĩ wa thĩna ta ũcio. Ndĩrona Karango wa Mũraĩ haha nĩ egũka, tondũ ndĩramenya andũ ake nĩ maramũcũthĩria hau matekũmuona, nĩgetha tũtarĩrie ũhoro ũcio nĩ chairman wa association ya mĩgũnda. Atanarũgama to Karango haha na andũ aku nĩ marakuona, na ngwĩraga andũ aku nĩ andũ aku, ke wambe ũmageithie na ũkĩmere tũkĩrĩ gũkũ ũcoke ũnyite ũgeni. Chairman, in the next 10 minutes tũkorwo tũkĩrĩkia. Ũrĩra Karango wa Mũraya aka Karash wa Mũrashi. Ndamugeithia mũrĩega. Mama Ngai mũtina ngeithĩka. Ũhoro wanyu? Tugeithĩke Karash wa Mũrashi. Asante sana. Njĩtagwo Karango wa Mũraya, na ona nĩ njugire nĩ ngũka. Ũndũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrenda kwambĩrĩria ngwatanĩro ya influencers, nĩgetha o ta ũrĩa bwana chairman Kenyua marambĩrĩirie ngwatanĩro ya endia a mĩgũnda, na ithuĩ nĩ tũkwambĩrĩria ngwatanĩro itũ ya brand ambassadors, nĩgetha we ũtanathiĩ gũtwĩra breaking news na tũgũcongratulate thĩinĩ wa Facebook, ũkambaga ũkaingĩra harĩa ũgatwĩra kambuni ng'ania nĩ enda gũkũhe wĩra na ndĩrenda gũcaina contract yayo ya mĩeri 3 kana mĩeri 6, tũgakwĩra tondũ no gũkorwo Ben Gĩthae arĩ ambassador wayo mbere yaku, agakwĩra experience yake ĩrĩa oneire kambuni-inĩ ĩrĩkũ ĩyo. Tũraugire nĩ tũkwenda kũnyitana nĩgetha twambe tweherie kaũndũ gaka gakoretwo ho ka andũ kwĩhithanĩra, atĩ Ngaruia athiaga rũcinĩ, na nĩ example ndĩrahũthĩra, gwa kambuni na tũgĩũkĩra thaa 4 tũkonaga andũ makiuga congratulations, no Ngaruia ndanatwĩra atĩrĩrĩ kambuni ĩno yahe wĩra ũmũthĩ nĩ arutagĩrwo nĩ Gacathi iyo, na Gacathi na andũ ake arĩa erire magũre mĩgũnda magĩkorwo na ihinda iritũ. Koguo tũrona na ithuĩ nĩ tũkwenda gũcokanĩrĩra nĩgetha tũgĩe na mwario ũmwe. Ũndũ wa kerĩ, tũkĩte haha kwĩra bwana Kenyua, chairman wa endia a mĩgũnda othe Kenya, congratulations. Tahũrĩrai mũthuri ũrũhĩ wega. Mũthuri ũyũ arokire kuoya ciũria ciothe iria twanorio. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwĩrorera thĩinĩ wa mainstream medias cigĩtangatha mĩgũnda, ciugaga atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ĩno ti mũrũgamo wa ceceni ĩno, nĩ mũrũgamo wa kambuni ĩrĩkũ ĩyo. Ona ithuĩ ta influencers nĩ tũgũcoka kuga kiugo gĩkĩ, ndoka kwendia na to mĩgũnda tu, tondũ wahota gũthiĩ kũgathĩrĩria maguta ma kwĩhaka, mũndũ ehake ũthiĩ aromboke na wenduo ĩkana itiguo. Koguo ithuĩ tũraugire kĩrĩa tũrĩkaga, ona ithuĩ nĩ tũrĩheanaga disclaimer. Tuoka gũgũtangathĩra product yaku tũkauga atĩrĩrĩ, niĩ ta njĩ kahiũ nĩ kũrĩhwo ndĩhĩtwo ngwĩre kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩega. Angĩkorwo kĩndũ kĩu no gĩkorwo gĩtarĩ kĩega, kwĩna honge cia thirikari iria iroraga, no ũcio ti mũrũgamo wau wakwa. Njoke njĩre Kenyua rĩu ta chairman kiugo gĩkĩ, teithiai andũ aitũ gũtikagĩa na mũndũ ũgate kĩndũ gĩake akĩenda mũgũnda, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtendete kũgĩa na handũ hake.
na tondu migunda ĩ bara nyingĩ chairman, bara ya mbere ya Ngai na mundu na mundu yambĩrĩirie mũgũnda wa Edeni, nginya mwathani akĩrakara akĩmaingata mũgũnda, na nĩho tũinaga kĩbungo tũkauga atĩ Jesu okĩte acokia ũndũ kĩ mũgũnda ũrĩa twarutũrũrirwo. Na menya mũndũ mũgũnda-inĩ nĩ kũrutũrũrwo ekaga atĩa, arutũrũragwo. Niĩ mbeca ciakwa cia mbere gũthũkũma gũkũ Nairobi, ndathire ngĩenderio mũgũnda harĩa Saika, hĩndĩ ĩyo na ndioĩkaine, na kanyũmba karĩa ndakire ndamomoreirwo mũtumia wakwa ena kana ka wiki ĩmwe. Koguo mĩgũnda ti hĩndĩ yambĩrĩria kũgĩa kĩ thĩna, no ndacokire ngĩmenya korwo ndathiĩte ngagũra gwĩ kambuni, na kambuni niĩ ndendeirio nĩ mũndũ kĩũmbe hĩndĩ ĩyo, na mũndũ ũrĩa wanyendeirie ndanjĩrire haha nĩ risabu ya reri, kwanja akoraga ngĩkĩra tairũ akanjĩra smart. hau niho ndambire kũgũthĩrwo nĩ mũrimũ wa kũhaica thakame rita rĩa mbere. No gũkorwo na he mũndũ ratwĩrorera haha nake athire akĩgũra kũndũ kũngĩ, tũmere atĩrĩrĩ, kĩhonia kĩanyu rĩu nĩ kĩoneku, na njoke njĩre andũ aya ona inyuĩ andũ aitũ tigaga gũtuĩka influencer wa kambuni ũkĩmenyaga kambuni ĩyo ndĩrĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya endia mĩgũnda. Ũndũ wa kerĩ, tiga gũtũ surprise agi atĩ ũtwĩrage atĩ ũrĩa we ũthiĩte wega, na no gũkorwo mũndũ ũrĩa ũraria ũhoro wake ũkiugaga nĩ mwega nĩ kũbanga arabanga kũiya kĩ andũ. Nao andũ aya chairman, angĩkorwo no mũhote nĩgetha mũtherie sector yanyu, kambuni iria ciothe ciĩna marema, mũtigetĩkĩre kwamba kũmaingĩria ngurubu-inĩ yanyu, tondũ ĩyo ti solution mwetha. Nĩ thĩna mwaruta haha mwaũtwara kĩ haha hangĩ, kana itũ tiramera wega. Koguo njuge Ngai amũrathime mũno, na nĩ ndakena mũno. Niĩ twita rĩu niĩ ndamakire, ta rĩu niĩ rita rĩakwa rĩa mũico gũcaina contract ya mĩgũnda ndacainĩte 2021, cio nĩ ũhoro wa ma. Last year yothe 2022 niĩ ndinacaina contract ona ĩmwe, ona 2023 ũmũthĩ niĩ ndicainĩte contract ona ĩmwe. Na kĩrĩa gĩatũmire ndĩtigĩre nĩ gĩkĩ, nĩ kũragia. Ona ũyũ anahũrĩra thimũ nyingĩ mũno, ethetwo nĩ kambuni makanjĩra ũka tũgakũhe wĩra, no ngauga niĩ ndirenda, tondũ ndingĩenda mũndũ akacoka njorote rũciũ augage mũkũri-inĩ ũcio no ngĩmuona nĩwe watũmire ngate kĩndũ gĩakwa. Andũ aitũ tondũ na inyuĩ ndikwenda mwĩtĩkĩre ngurubu ĩno ya brand ambassadors, ona inyuĩ mũmĩingĩre, nĩgetha ithuĩ we ũngĩgakanjĩrwo contract yaku, ta rĩmwe tũhũthagĩrwo ũru biũ, ũgakoraga contract yakwa yathirire mĩaka 3 mĩthiru, no nĩwe ĩrahũthĩka mainstream media. Wĩna kũndũ ũngĩteta ũgũteta kũ? Na andũ aya nao mena mbeca ta hiti, wathiĩ gũthitanga Kasarani ũkoraga wetereirwo ũkanyitwo. Mbica yaku kwanja ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo handũ ũrĩa ũngĩkĩra. Koguo ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ũrũmwe witũ nĩguo ũgũtũma andũ arĩa matumĩte thutha. Gũtirĩ mũndũ Jose witũ ũkauga he kĩndũ ekire atĩa ateire. Njuge Ngai wamwe amũrathime, thengiũ mũno Kĩnyua ona nĩ tondũ wa gũtwĩta, na wĩre andũ arĩa othe mũkoragwo nao thĩinĩ wa association atĩ nĩ tũmwendete mũno, na ndĩrona andũ nĩ aingĩ mũno marauga nĩ mũraruta wĩra mwega. Ngai witũ aromũrathima mũno, amũtetere andũ aya biũ Kĩnyua, gũtikagĩe mũndũ ũgate kĩndũ gĩake, na ona arĩa matahetwo taitũ mũkĩmatindĩke, na ngurubu yanyu nayo ndĩgatuĩke nĩ sanitizer. Nĩguo nĩtuega tũmerema ngurubu ĩyo yanyu ya endia mĩgũnda ndĩgakorwo nĩyo kĩ sanitizer, atĩ wĩra wayo nĩ gũka kambuni ya imwe na kũu ĩteng'eretio nĩ andũ, agoka akauga tiganai naniĩ ona ndĩ thĩinĩ wa ngurubu ya endia akĩ a mĩgũnda. Ũhoro ũcio ndũngĩkorwo wĩ mwega, na tondũ ũmũthĩ nĩ tũrahingũra kambuni ya Wonderful Water, nĩ ngũmũtiga maya Ngai ngĩkĩre mwathani nĩ wega. Asanteni sana. Ndĩrenda tũhũrĩre karango wa mũraya rũĩ rwega, mũhũrĩre rũĩ rwega, na tondũ maroria niĩ ngũrĩte na kambuni na ndikwenda gũciĩgweta me association-inĩ, nĩ ũkũmatarĩria ũrĩa mũndũ ekũmenya kambuni yake tũkĩrĩkia haha ĩrĩa agũrĩte nayo kana ĩ association-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũndũ kwendaga kuuga karango. O kamwe tu director na nĩ concern, na arata aingĩ mũno maranyandĩkĩra ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo double allocation, na tondũ kambuni no ĩkorwo nĩ genuine
na ndĩrĩ na thĩna no harĩ gũkinya nĩ mũgũnda-inĩ ĩthiaga ĩkenderia kĩaya kĩmwe andũ ikũ ũguo kĩaya kĩrĩa ti atĩ nĩ kĩũru no andũ arĩa mendeirio nĩkĩ nĩ 10 na tondũ kĩu nĩkĩo kĩeha kĩrĩa andũ aingĩ mũno monete atĩ harĩa gĩtha yonirio nĩho mũbĩ yonirio na noho karangũ onirio othe mena rĩthiti cia hau rĩu thĩna nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgatuĩka atĩrĩrĩ mwene hau rĩ no koguo thĩinĩ wa group yanyu ya association ĩno ya endia a mĩgũnda mũgerie kũrora kaũndũ kau nĩgetha kambuni icio igana rĩa 47 mũracokanĩrĩire na nĩ mũrekire wega mũno andũ aya mahũrĩre igũ hĩndĩ tondũ onawe no gũkorirwo we nĩ wathĩrĩirio ũgatunywo kambuni igana rĩa 47 angĩkorwo ndũnakenio nĩ kũrĩa guothe marendia rĩ no othe matirendia kũndũ kũmwe rĩ ndĩndũkuona nawe ndũrĩ na nyota ya kũgũra mĩgũnda Hana nyota. wabatio tunywo kana itiguo 147 registered legit companies ciugĩte atĩ nĩ ciacokanĩrĩra na kũrĩa Kĩnyua arendia tikuo ũcio ũngĩ arendia ũcio ũngĩ ũtuĩke we waga kuona ici 147 wathiĩ ĩngĩ ĩrahingũrirwo nĩ mũndũ harĩa mũndũ kĩũmbe kuna nawe wĩna gathĩna ũguo ndĩmwĩre hau ha double allocation mũharore mũno gũtikagĩa na mũndũ ũgũtunywo kĩndũ gĩake nĩ kambuni legit no ĩgakorwo nĩ yenderia andũ erĩ kana atatũ kĩndũ oro kĩmwe. Asante sana bwana chairman, mũnjĩtĩkĩrie rĩu nĩguo kũnjĩrĩte nengere our chairman director wa Maono Lands Limited Mr. Kĩnyua wa Iratu na tondũ mũnene nĩ mwega mũrũgamĩrĩi. Thank you. Nĩ mwĩhũrĩre irohe mũgĩikara thĩ kwa sababu ya gũgĩtĩkĩra gũka na ndĩrenda njokie ciũria icio cigana ũna. Ũndũ ũrĩa ingĩamba njuge double allocation nĩ kũiya ti mahĩtia koguo angĩkorwo wĩkaga ũguo no rĩ mwendia wa mũgũnda nĩ wega ũmenye ũguo na maũndũ ta macio nĩmo tũrarora twĩ association wĩna angĩ ndĩronire maraheana taito igĩrĩ korage mũndũ ena taito igĩrĩ ona ũcio no ũici na association tũrokire kũrora maũndũ macio na kũ make sure gũtirĩ mũkenya ũngĩ gũte mbeca koguo we ũrenda kũgũra mũgũnda make sure atĩ ũrĩa ũragũrĩra arĩ thĩinĩ wa association. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kuga kwĩna andũ marauga niĩ nĩ ndateire mbia ngĩgũra mũgũnda na kambuni fulani rĩu ndĩmwĩre twĩna wabici na nĩ wega mũripoti twĩna wabici harĩa Spar Mall second floor S37 thiĩ wabici-inĩ ĩyo ũripoti thĩna ũrĩa tũkũhota gwĩka solution mathĩna maya maumĩrĩte tene tũtananjia nĩ tũgwĩka ũrĩa ũngĩ tondũ no ũkorwo na mũndũ hĩndĩ ya kũire nĩ atuĩte mũndũ nĩ acokire agĩũgarũrũka rĩngĩ agĩtuĩka mũndũ mwega no nginya arĩhe nginya mathĩna macio ma tene koguo ripoti mũndũ o wothe no nĩgetha tũgitĩre thĩna makĩria ũragia kana mũndũ ũcio arĩ thĩinĩ wa association nĩgetha tũtigakorwo na thĩna ũyũ rĩngĩ koguo andũ arĩa othe mareka double allocation ona angĩkorwo ũmwe nĩ rĩngĩ ũngĩ nĩ ũmwe witũ thĩna ũcio nĩ tũrabuatĩrĩra nginya tũgatigĩrĩra mũndũ ũcio thĩna ũcio nĩ wathira. Ũndũ ũrĩa ndĩramwĩra kĩrĩa kĩratũmire twenjie association nĩgetha mũgĩe handũ ha gũthitangaga andũ wĩna andũ aingĩ manathiĩ media-inĩ no makaga gũteithĩka koguo thĩinĩ wa association no ũkĩo ripoti mũndũ ũcio araigua ndararuta wĩra wega mũndũ ũcio araigua nĩ aratunyire andũ mũndũ ũcio araigua nĩ akũigĩire rĩngĩ taito mũno wĩ handũ ha gũka kuuga nĩgetha tũkahota kũmwarĩria mũndũ ũcio nĩgetha tũkanina thĩna ũcio tondũ no akorwo mũndũ ũcio no nginya akorwo arĩ member na nĩkĩo tũrenda kambuni ciothe cia mĩgũnda cingĩre thĩinĩ wa association nĩgetha mũndũ ũcio no tũhote kũmwarĩria no mũndũ ũrĩa ũtarĩ thĩinĩ wa association tũtingĩhota kũmwarĩria koguo nĩ ngwenda njarĩrie Kenya othe handũ marũma thĩinĩ wa thĩ ndĩmere nĩgetha tũgitĩre thĩna ũyũ nĩ wega njĩke ũrĩa nĩ wega ndĩkĩmwĩra nĩ ngwenda ngwete kambuni cigana ũna iria ciĩ thĩinĩ wa association nĩgetha ndũgakorwo na ihinda rĩritũ na ũkĩmenye ndamenya haha nĩ thĩna wa network hagĩire no nĩ ngũgĩcigweta cigana ũna twĩna Optiven twĩna AMG
twina username, twina dhahabu, twina farmhold, twina golden dream, twina maono, twina home point, twina Vavent properties, twina nexus, weclad kuria keno, think kuria keno, big block keno, na twina kambuni nyingi iria citujoinite. Twina best link, twina kambuni ingi itagwa Mala Reality, twina kambuni nyingi iria citujoinite, na ngwiciria ni gwitikira kuhinguka eno nigetha ndikimuthomere ciothe, na no turathie na mbere kwira ona aria matari matujoin mwitikire gutujoin. Twina Alfajiri Real Estate, West Hill Properties, twina Finsco Africa, twina Anchor Premier, twina Ayala Homes, twina Brickman, twina Petmol Shelters, Top Care, Almod, Dagima, Potential, Wilston Homes, Taifa Poa, twina Marilad, twina Zani Properties, Good House Africa, Gredico, twina Patmons, twina Comfort, twina Vasco, Lisi, Mawega, Home Trust, twina Miriki, Monax, Highsop, Nyota Jema, Olive, Ozone. Twina kambuni nyingi iria itujoinite, koguo no nyende gukwira witikire kugura kambuni-ini iria: Zahara Real Estate, twina Almasi, Blessed Mark, Primelad, Pangu, Prime Solutions. Twina kambuni nyingi iria ithiete Anchor Properties. Twina kambuni nyingi na no turathie na mbere kuongerera, na kira kiratuma tukirigwo niki mata to join tondu tutire qualification turetia. Bata ni mundu akwa arendia mugunda wake na kambuni yake ni registered, na tutire na maundu maingi. Turenda tukorwo twi kindu kimwe nigetha tutigacoke haria twaumire. Koguo we mwiroreri witu itikira kugura mugunda thiini wa kambuni thiini witu wa association. Gicokia kiuria gikuritio ni Ngaruya, tungika atia mundu wendeirie andu agicoka ni aharire na mundu ucio nduri kindu ngioya. Undu ucio ni turacaria miena yothe na kungirema biu ni turakwira no we urenda kuigithia kuma thaa ici nigetha mathina matikaingihe. Make sure mundu ucio uragura thiini wa association. Na njokerie ngatho blood ambassadors aria metikira gukorwo marikagira andu aria me thiini wa association, influencing kana marketing, nigetha tutigakorwo na mundu influencer ona umwe ugakorwo akibrimwo na guku bara ati kambuni iria amaketagira ni ageire thina. Koguo njokera wabici haria Spamall second floor S37. Twina website na namba cia thimu ni huthu muno, gwiciria na no twikirirwo hau. Namba cia thimu ni huthu muno cia association na ni 0742 23 23 23 0742 23 23 23. Ina nginya WhatsApp. Twina Facebook page ya Association of Real Estate Stakeholders. Ngai amurathime. Hurirai chairman ruhiru wega na tucokie ngatho ni andu aria othe matwirorera. No anga hakorirwo he mundu haha ungienda kuria kiuria. Saik Junior ni uma na kiuria kiuria tu kimwe mwitikire ni undu wa mathaa maitu turikirie hau. Na wale hau me online ni mwero kwina website kwina website ni megutumirwa link mwari gutumakiria na baine hau ni hau ungiandika thini wa namba iyo hau website wone kambuni iria ciothe ona iria itanagwetwo cie hau. Saik Junior na ihenya kimuriega tariaga kiuria giakwa ni giki bwana ciana
gukoretwo na thina wa mundu oigithirie nake akihara kana agikua cira ucio ri ucio mukuoya ati kana kaundu kangi ni wonio mugunda uria ciama nyugire haria wonio ni haharuire wacoka ugakora guku ni kwagiana na cira riu ni uhamie undware punda milia ucio naguo cira ucio thiaga atia nyambe njokie gutiri mundu agirirwo guguthamia mundu agirirwo gukuhe mugunda haria akwonirie na thiini wa agreement ya kugura mugunda ni wagirirwo kurora uria mwaiguaniire koguo akorwo ni egukinya handu mugunda ni wagia thina he mbeca iria agirire gugucokeria ungikorwo we niwe wahara we muguri no agikorwo ni mwene wahara kana wagia thina agirire gucokeria mbeca ciothe koguo hau hatiri undu wa gukiaririria ati kana maundu maingi undu ungi tari mundu agikwenderia mugunda acokia kue ni gukoragwo na process iria fuatagwo ya guthitanga gikuo itagwo succession na mundu ucio no nginya agacoka agie mugunda ucio koguo ndukae gukorwo ati hari mundu ungi gutunya mugunda ati tondu ucio ni akuire ni kuri fuata process ya succession na ni ukagia mugunda ucio ona guthia atia koguo hau gucia ni ndacokia uria kwagiriire na agikorwo niwe wakua we mundu ni mundu wanyu ringi wagurire kambuni-ini akua mundu uria andikitwo next of kin ni agirirwo afuate mugunda ucio na ni ekuneo na taitwo kwandikwo ucio andikitwo next of kin. Thank you murathimo muno no tuhure ruhiru wega gwi chairman ni undu wa mathaa maitu umuthi tumana mucemanio ta influencers ni undu wa kurora masirahi ma inyui mugura migunda na ni tugwika ungi soon na no tugwika ungi munene ni ndaigua andu makiuria ambitious kana eguku mucemanio-ini uyu riu onanie ambitious eguku ni ndona macambiki make mena gazima makiuria niki kai matano ngacio me haha niki mutarania ambitious hau no ni macambiki make ni ukuria ambitious ni aya Pastor Ann gwicia kiuria giaku nikio tukuthie turikiririe nakio nigetha tuhe andu aya nafasi ya kwandika ciuria icio ingi hau. Thank you. Nare me online ndauga ni ngurie kiuria nigetha tutigakioneke tari tatukire guthikiriria we are participants tondu na ithuĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩtwĩkorete tũkĩkuruhana na kambuni cia mĩgũnda no wega ona watho-inĩ wa bũrũri tũgaituĩka agenda sensitive tondũ na agũri aingĩ arĩa magũraga mĩgũnda kĩnyua no nyitane na nĩ kuga atumia aingĩ nĩ maiguĩtie mũno. Ndĩna kĩũria kĩegemainie na association tondũ kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twathiĩ gũtangathĩra makambuni mĩgũnda ũkoraga andũ arĩa tũratangathĩra nĩ andũ mareciria mũgũnda wagĩrĩirwo nĩ kũgũrwo ta mũgate wamwĩra haha hena mũgũnda wa 200,000 akũria akaunti hau akambĩrĩria gũikia mbeca amwe magatũma nginya he transfers cia M-Pesa na ndiũĩ kana inyuĩ mwĩ ta association nĩ mũkuoya itemi rĩa gũthomithia mũingĩ tondũ ithuĩ tũrũmagĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ kana tũrũmagĩrĩrwo nĩ public ikamu nĩ mũkuoya itemi rĩu tondũ nĩ harĩ gap thirikari nĩ yahota gũthomithia a Kenya the legit process ya ũgũri wa mũgũnda nigetha gũkorwo kwĩna a standard way atĩ kana nĩ kambuni ĩrĩkũ yagwetwo kana nĩ ĩrĩkũ wona wathi kũrĩ ĩno ũrĩa ũkũgũra mũgũnda harĩ ĩno noguo ũkũgũra harĩ ĩno ĩngĩ nigetha process ĩyo yatuĩka standard gũtirĩ mũkenya ũgate mbeca ciake tondũ arĩgũraga kwambĩrĩria na njĩra ĩrĩa ũrĩa kwagĩrĩire nginya mũico akaneo title. Thank you. Nĩngwenda gũcokia kĩũria kĩu kĩa Nina nĩ kĩega mũno na nĩ twanjĩtie gũthiĩ